Mũthuti Kamithanywa Wanyua nĩngatha kũrĩ Ngai nyene nĩ gũtũgomithania na nĩ wĩrĩga gũtwarĩria ũgatwĩra ũhoro wa kongamano ũraharĩria Mũthuti Kamitha, na andũ aingĩ nĩ marenda kũmenya kĩongo kĩnene kĩgiĩ kongamano ĩno, na nĩ mendekithia marĩkũ athuri marĩ namo harĩ kĩũngano gĩkĩ Mũthuti Kamitha? Kamau, kĩũria kĩu ti kĩũria kĩhũthũ. Nĩ kĩũria kĩrĩ na tũico tũingĩ mũno thĩinĩ wa rũgendo rwa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na Ngai wake. Mũgĩkũyũ nĩ arĩ maũndũ ekaga ma mwanya mũno matonekaga na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tondũ ndũrĩrĩ ingĩ ũngĩthiĩ nĩguo mũikare thĩ mwambĩrĩrie gwĩciria mũtambarũko wa rũgano ng'ano ciao na rũgano rwao harĩ mũtũrĩre, nĩ maregaga hihi kana nakorwo nĩ mari matirwaragia, ũgakĩonaga nĩ na mũndũ wa rũrĩrĩ rũna no na thĩinĩ wake ndũmũĩ ũrĩa nake atangĩkũmenya. No harĩ Mũgĩkũyũ okĩte emenyete na ũmenyo wake waringithanagio na Ngai wake. Niĩ rĩngĩ ndĩna mũnyaka kana nĩ ngoragwo na mũnyaka mũno nĩ gũkorwo calendar keepers, andũ arĩa maigaga history ya Mũgĩkũyũ ĩigagwo nĩ athuri 12. Thĩinĩ wa history iria nene tũmaibaraga as the calendar keepers a kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ. Na kwambĩrĩria kũmenya ndeto iria maheanaga na ndereti ciao na ũgĩ wao, wothe ũtũtwaraga harĩ a kind of civilization, andũ marĩ na ũmenyo mũnene mũno, andũ matarĩ nduma-inĩ, andũ marĩ kĩndũ mangĩigĩrĩra metha-inĩ, macie na ciana ciao na macie na andũ arĩa angĩ, na andũ matahingũraga tucho twa maũndũ mao marĩa marĩ thĩinĩ. Harĩa Mwathani ahotithĩtie, harĩa Ngai ahotithĩtie gũkinya ũmũthĩ, nĩ hotete kwandĩka na kwaria na mĩario ĩrĩa mĩingĩ ndĩraria na mĩheanĩre ũhoro ũkona nĩ ĩra-acceptwo, nĩ ĩrekĩrwo mũkonde nĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Andũ othe arĩa marĩ thĩ matiumbĩtwo marĩ na divide and rule policy, kũhĩngĩrĩca andũ nĩguo ũmenyo wao ndũkamenyeke na ũguo wao ndũkamenyeke. Rĩu nĩ amũkĩrĩca na nĩ ĩtũraga ĩtokoyanĩtie history cia andũ thĩinĩ wa thĩ. Ũngĩrora mũndũ ta Ngiriki, Edras na Ikarus nĩ andũ mombũkaga na nĩ ma-acceptirwo, ĩyo nĩyo history yao. Tondũ mauga gũtirĩ history ĩngĩ itũ nĩno. Mũkabi arĩ na yake na kũrĩa aumire, na Mũgĩkũyũ arĩ na yake, Mũgĩkũyũ, Gĩkũyũ na Mũmbi na airĩtu ao kenda. Nĩwathiĩ kuona ĩno ya Mũgĩkũyũ nĩ ĩrathĩnia andũ mũno, history ya Mũgĩkũyũ, Gĩkũyũ na Mũmbi, Gĩkũyũ na Mũmbi. Yathi ningĩ gũkinyakinyĩrwo ĩkarehe ningĩ dimension ingĩ, ĩkaga ningĩ kũnyitĩka atĩ Gĩkũyũ na airĩtu ake, Gĩkũyũ na airĩtu ake kenda, Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ ena kĩ. Gĩakinya hau ndeto ikaga ũrĩa itakaga, ũrĩa ingĩnyitwo kana ingĩkuo nĩ mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ, no atoke scientist nĩ akwambĩrĩria kuona interest
andå aya mararia å wa energy ä yo rä u nä history behold history cia kawaida ndauga rugendo rwa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na Ngai wake ä yo rä u conventional history ya Mũgĩkũyũ nä tũrĩte ũguo na nä ithiaga ĩgacokerwo gũkagĩa na gũcokerithia maathani kana gũcokerithia kĩrĩra no angĩkorwo rĩngĩ tũtiũĩ tondũ tũtihotaga gũkorwo tũrĩ na access ya athuri arĩa 12 nyambe njuge nĩkĩ gĩtũmaga athuri aya matimenyekaga wega no kamitha waragia ũhoro wa athuri 12 tũtiũĩ kũrĩa marĩ na tũtirĩ access nao athuri aya Akũyũ makorwo marĩ 12 korwo gwĩtwo wagana etagwo Dr. Wikuruma nĩ within the fraternity cia UNESCO anjirire ona ithuĩ nĩ tũrĩ athuri 12 makorwo na athuri ao 12 nĩ ndiakĩrire hau gũtirĩ kĩndũ kĩngĩatũmire tũthiĩ ndĩrĩ onake ndiakĩrire hau no kuga onao nĩ marĩ athuri ao 12 a kĩgongona kĩao nĩ njiguĩte athuri aya o mũthuri akorwo thĩinĩ wa constellation yake na constellation iria tuonaga Taurus na Igi na Leo itigũtũra ũguo after some years nĩgũcoka icenjie gũgoka pattern ingĩ iria tũtoĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarathiĩ stars nĩ irathiĩ after a time gũgoka ningĩ constellation ingĩ irehere jet ingĩ irehere rainion na nyume hau njoke harĩ athuri arĩa 12 na history ya Gĩkũyũ athuri aya nĩo custodian a ũgĩ wothe wa Gĩkũyũ ũrĩ wa Njata ũrĩ wa Ngũmi ũgĩ wothe wa Mũgĩkũyũ nĩo custodian acio 12 ona athuri aya 12 nĩo ene wĩra wa gũthiĩ kũiga mbeũ kana kĩgĩna gũtwara kĩgĩna Kĩrĩnyaga mbeũ ciagethwo itiaigagwo makũmbĩ ciothe harĩ ciarutagwo o kĩmera ikambatio nĩ athuri aya 12 magacitwara caverns cia mĩkuri ĩrĩ na heho nene mũno kana ĩna mbarabu ikaigwo kũu irĩ tũnyũngũ-inĩ matũraga mekaga mĩaka mĩingĩ mĩingĩ itoĩ rĩrĩ rĩrĩa kũngĩũka riũa kĩmera gĩthũke na kwage mbeũ mokaga magaikũrũkia magathiĩ makaiga magomano-inĩ ma njĩra yaigwo magomano-inĩ ma njĩra tondũ mbeũ ĩyo nĩyo ĩgũcokia kĩgĩna kĩu nĩkĩo gĩgũcokia mbeũ ĩrĩa ĩkũhandwo nĩguo gĩtuĩke kĩmera na no mũhaka ĩigwo magomano-inĩ ma njĩra tondũ kĩgemanio tondũ yaigwo magomano-inĩ tondũ kĩgĩna gũtirĩ irio ingĩhandwo gũtirĩ mbeũ ingĩhandwo nĩguo ihandwo as a beginning nĩ kĩambĩrĩria gĩa kĩmera kĩega no mũhaka ĩigwo magomano ma njĩra nĩyo mũreta mũtharaba o kĩndũ kanitha-inĩ mũtharaba wa ũmũnyi ũyũ ĩrĩngĩ history ĩrĩa ngoragwo ngĩaria na ngathiĩ nganeana ngapresent Mũgĩkũyũ ũrĩa hanaga thĩinĩ wa cikaro nene mũno hana Dar es
yumĩte tũnua twa atumia 12. Ũkĩmũria wega ũhoro wa Jericho, nĩo marĩ na rekondi cia Jericho. Mũgĩkũyũ agĩteithia Joshua mbara cia Jericho. Jericho yarĩ Joshua arĩ kuo around 13th century BC. Na nĩ ũrona nĩ aroka gũteithio nĩ Mũgĩkũyũ. Na njuga Jericho makahũa. Ndingĩaria ũguo agĩkũyũ kĩrĩa gĩa tũhũ, nĩ njũĩ ndanaria handũ ngona andũ magĩteka. Tondũ nĩ amena nyũkwa wake wa mũciari. Na amena thoguo ithe ũrĩa mũciarĩte. Na aceka. Tondũ rũirigo rwa gĩkũyũ rũtingĩkinya hau. No ndanauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngatuĩke. No korwo ndeto ciaheanwo nĩ Kameme karĩ bũrũri wa Ngeretha, ngacirutire kwa Ngeretha, ũngĩigua nĩngwenda photocopy ya ũhoro ũcio. Na nĩkĩo tũrĩ na thĩna, tũtiũĩ. Mũgĩkũyũ agĩũka akuĩte maandĩko make, rekondi ciake, na akothi covenant. Nĩ njandĩkĩte ndikwenda gũcokera. No ngĩthome website ya Mobi.com ũthome igongona kĩa maĩ. Article yarĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard ĩgekĩrwo hau nĩ ũndũ wa athomi a literature ya Mobi.com. Kĩrĩa kĩratũma ũmũthĩ tuĩte tũkorwo na mũcemanio tuĩte kongamano, tũtirawĩta kana ti ũndũ wa politics, ti ũndũ wa siasa, nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩnene gũkĩra siasa. Ndacoka Kĩrĩnyaga tondũ twarĩkia gũka na gũkũ, tumĩte Palestine, turehete ithandũkũ rĩa Maathani kĩrĩma gĩa Sayuni thayũ-inĩ, o thayũ ũrĩa Mũgĩkũyũ atũũraga naguo Jerusalem. Nĩokire na ithandũkũ. Daudi magĩtuo na Jerusalem, na acio nĩ Ayahudi. Gĩkũyũ gĩkĩ kĩaitaga gĩkũyũ gĩa Kabirũ. Gĩkũyũ gĩa Kabirũ. No tũtirĩ Mũyahudi wa Kabirũ, no nĩ tũrĩ gĩkũyũ gĩa Kabirũ. Nĩ tũrĩ gĩkũyũ gĩa Kabirũ. Kwarĩ gĩkũyũ gĩa Kabirũ na gĩkũyũ gĩa Karĩng'a. Gĩkũyũ gĩa Karĩng'a kĩanyitaga Ngai wao wakuĩte wĩtagwo Ũtheri, na Ngai Ũtheri akua, mũtumia wa Ngai Ũtheri, kama mũtumia Njumu, nĩ Kĩahũ. Kĩahũ nĩ mũriũ wao. Okay. Nĩ Njathi. Njathi. Ti Njathi. Ĩĩ, Njathi. Ndũĩ ndĩragwĩta tondũ ndona ta tũtarĩ hamwe. Na ndĩreyarĩria ndũĩ, twĩ hamwe mũno. Na rĩu icio nĩ ngai cia Karĩng'a, twambe tũnyitanĩre hau. Icio nĩ ngai cia Karĩng'a. Na nĩ yakua ĩrĩa ya mũndũ anja. Ya mũndũrũme nĩ yakua, nĩ oragwo nĩ mũrũ wa nyina Theta. Theta. Na nĩwe Seti na nĩwe Theta. Yes. No rĩu nĩ mũriũ Kĩahũ nĩguo oraga ithe mũnini. Tondũ ithe mũnini arĩ ngai ya ũtukũ. Nake Ũtheri arĩ ngai ya ũtheri. Nĩonetwo serious.
Rĩrĩa mokire makinya Kĩrĩnyaga, ti mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ mĩaka igana hihi Kamau, kuma 1210 nginya Ũmũthĩ ya today nginya ũmũthĩ. magana manana ma ithano. Nĩ mĩaka magana manana metano nĩrĩo ũndũ ũyũ ũrekĩka Kĩrĩnyaga. Makorire mahiga kenda maiganĩrĩirwo Kĩrĩnyaga. Na ndikwenda gũcoka kũrĩ Ngai igweta tondũ rĩu ikinyu kĩa mũthenya ũngĩ na ndanaciaria makĩrunda mahiga macio. Magĩikara mĩaka mũgwanja. Mwaka wa kanana gũkĩgĩa na mapinduzi ma kĩroho. Makiuga tutigũcoka gwathwo rĩngĩ mĩaka. Ti gwathwo gwathanagwo no nĩ Ngai ĩyo ya mũndũ wa nja, Ngai yetagwo Njati, nĩwe yahũragwo. Ndĩramũha history yanyu Gĩkũyũ. Mũtirĩ na ũhoti wa kũmĩthoma tondũ mũtikoragwo na contact na athuri arĩa ikũmi na erĩ custodian a wisdom na history ya Mũgĩkũyũ na calendar ya Mũgĩkũyũ. Ngĩũka gũtuo messenger wa chief seer wa Mount Kenya ona ndiũĩ impact ya possession hiyo. Tondũ arĩa matingĩaria na matingĩtĩkĩra nĩ moragwo. Na nĩ moĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma matikoragwo. Ũguo nĩ obici arĩ obici ũndangiuga nĩ weũ. Ona ndũngiuga kũrĩ ũndũ ũyũ. Nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ciĩtehĩtĩte. Ona ndũngĩmĩmenya. Mũndũ nĩ eting'ũragia nĩguo akĩhĩtũka ngathĩ ahetwo indo tondũ nĩwe ng'ania na nĩwe gũtirĩ mũndũ waragia. Na nĩkĩo no ũhoro wa ithandũkũ rĩa maathani rĩtingĩmenyeka kũrĩa rĩ. Ona ngera andũ rĩigĩtwo in fourth dimension. Acio nĩo ndungata cia ndungata iria nene cia rũrĩrĩ. Mũndũ ũtangĩnyingĩrwo kĩndũ nĩ mũthamaki arĩ. Arĩa indo cia kũmũsustain. Rĩaga ng'ombe irĩ mĩkamwanga na ndũĩ nĩ akwendanga na ndũĩ nĩ akwenda korwo na ngari ona gakuagwo na Mercedes ya ngandu. Na pana akĩti ũguo. They are rich in their hearts. Matirĩ mũcamo. Nĩ kwarĩire na revolution ya gũcenjia concept ya wĩtĩkio wa Gĩkũyũ. Matikwenda gũkaigua rĩngĩ magĩtanio na Ngai ya Njati. Nĩ kwarĩ nginya mĩgumo ya Njati. Makiuga ya Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Na Ngai wa ũndũ ũmwe ũrĩa arũgamirie matu marĩa maigũ. Matingĩenda kũnyitithanio na Njati. Concept ĩyo ĩgĩcenjio na ĩkĩgarũrũka. Gĩkũyũ gĩgĩtuĩka gĩgĩũka kĩrĩ kĩa monotheistic kĩrĩa gĩakorirwo gũkũ o ta kĩrĩa gĩũkĩte na ithandũkũ. 1208 AD nĩo mekire promulgation kwanĩrĩra marĩ igũrũ gĩthũngũri igũrũ ka kĩrĩma-inĩ ka tũrĩma-inĩ atĩ kuma ũmũthĩ bũrũri ũyũ nĩ watuĩka wa Ngai ũmwe, Ngai ĩmwe, Ngai ũmwe na mwana rĩrĩa tũrĩ mahoya-inĩ ma Kĩrĩnyaga. Arĩa athuri mathiaga moete kara kamwe no nĩ kũrĩ mũndũ wanjũririe nĩkĩ athuri aya marathiĩ moete kara kamwe igũrũ. Nĩ kuuga nĩ kĩrĩma kĩa Ngai ĩmwe, kĩrĩma kĩa Ngai ũmwe
miaka iguru na thĩ no ti atatũ na kĩrĩ Ngai nĩ ũmwe. Ũndũ ũyũ wekĩka watuĩka nĩ revolution, na revolution cia Mũgĩkũyũ ciĩkagĩrwo promulgation. The promulgation yagĩa nĩ rĩanĩrĩra rĩagĩa atĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ĩmwe. Nona makora mahiga kenda maiganĩrĩirwo Kĩrĩnyaga na Marũnda, macoka makomia indo iria moka nacio. Nĩ harĩ na scrolls, na scrolls icio itũraga ciĩtagwo na itũraga iheanagĩrwo mbia. Ona niĩ mũrĩmi ndione ngerwo nĩ ũgũthiĩ, tondũ nĩ kũrĩ tũmaũndũ twatũmaga athiĩ Ethiopia, no ndũgũthiĩ ũrĩ wiki, nĩ ũgũthiĩ na chomba atatũ, erĩ kana atatũ, na mwende gũikara Hilton ya Addis Ababa, ĩkũ iria mũgũikara hatirĩ na thĩna, no Sorong ũrĩ na chomba. Ũhoro ũcio ũgĩcoka ũgĩkanjwo wothe nĩ athuri, ũgĩkanjwo. Ndĩrakũha nĩguo ũkera mwana waku, no ũkeraga mwana waku ĩyo nĩ history yaku. Ndũkarirae na history cia mĩkora. The first person to discover etagwo atĩa Nyahururu, Samson Fall. Samson Fall, mũndũ wa mbere kuona kĩrurumo gĩa Samson. Oh, nĩ Samson. Nĩ Samson we mwene. No, ndarĩ rodi ngwĩciria karĩ geologist. Oh, Karo Njũngĩ. Karĩ geologist, no karĩ kamũscotch. Ũcio nĩwe mũndũ wa mbere kuona Nyahururu. Na ithuĩ tũkĩrĩ thukuru tũgĩkĩandĩka etagwo mũndũ na ũkĩenda kũgũa. Na mũndũ wa mbere kuona Mount Kenya nũ? Woodworth Craft yaga. Oyo ndo icio no ithamagwo no mũthĩ. Rĩu nũ wathomithia mwana propaganda. Ĩrĩa ĩngĩ nake Kĩrĩmanjaro nakĩo no wona. No harĩ mũrataguo Macmillan. Wika nĩwe. Macmillan tu mũrata wakwa. Nĩ history yake ngwetaga mũno. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ Dr. Livingstone. No wadiscovery Victoria Falls. Yeah, okay. 1856 kana 1855. Well, whichever, you know. Ucio nake nĩ mũndũ wa mbere kuona. Na ithuĩ ũkũbabu itu, no ti ũkũbabu nĩ ujinga. Na ithuĩ tukauga nĩma, na tukandĩka kĩrathi-inĩ tukaigaranio. Ndĩrekũha history yaku ũrĩ Mũgĩkũyũ. Wĩre mwana waku kana mwana waku ĩre mwana wake. Ndĩmĩrutĩte kũrĩ athuri aitũ arĩa 12. Ono mũthĩ nĩ hĩndĩ maretwo mũno. Gũtirĩ mũndũ ũtarameta. Ona tu information tũke tũkamuoya from Kings Valley, Egypt. Athuri acio marauga atĩ haha. No athuri rĩao ĩcollaborate maũndũ make Egyptology. Rĩu nĩ hĩndĩ mamenyekete mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ tũbatiĩ gwĩteng'ũria. It is about our history. Promulgation ĩno yekirwo 1208. 1218. It was 1218. 1218. Yaikari 7 years. Mwaka wa kanana promulgation ĩgĩkwo. Mũgĩkũyũ akĩigua nwa Ngai. Mũgĩkũyũ ndaicũhagia mĩtũhio. No ũtarĩ wajũhia mũtũhio. Aikara. Nginya
nginya rĩu ningĩ harĩa arĩ. Kongamano ĩno nĩ yakwa, nĩ kongamano yume hanene mũno na athuri arĩa 12. Nĩ ũndũ mũnene mũno ũtarĩ ona wa thĩ ĩno ũramenyeka kũrĩa andũ makomaga mathikwo. Maitũ na kũrĩa mathire nĩ mararandũra. Ihinda nĩ ikinyu twĩke kongamano, andũ othe Gĩkũyũ tũcemanie. Mbũgi yatereire mũri haha. Ĩno ti mũcemanio wa politics. Politics nĩ mpaka potea. Nĩ kandi cia gũtha gĩũthi. Yanathondekerwo nginya nĩguo nĩ political science. No gũtirĩ political science. Yanaingĩrio thĩinĩ wa science politics na yanarema. Ati nĩ political science. Nĩrĩgaga. No 1 + 1 nĩ science. Ũgo nĩ science. But the politics nĩ yaregire. Ona literature nĩ yaregire kũingĩra thĩinĩ wa science. No ũrĩa Mũhĩndĩ arutanaga kama. Na laws cia kama, there's nothing like that. The personality ya mũndũ. Na tũngĩmĩthiĩ kũmĩthoma thĩinĩ wa cukuru na college na university. Wathiĩ gũthoma kama. Ĩno nĩ hĩndĩ ĩkinyĩte. Tũcoke Baranginyo. Tũrĩ nago. Ũgo hĩtio cia ndani. Ũgo is science by itself. The prophets aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Old Testament. Old Testament mariago. Ũgo wahakirwo gĩkwatĩa kuma 1218 AD na today. Tondũ ũgo nĩ mũhaki gĩko. Andũ mataragiago maingĩrire ũgo-inĩ atĩa. Andũ matarĩ arigitani maingĩrire ũrigitani-inĩ atĩa. Between 1218 AD na today. Ũrigitani waingĩrire ũkora atĩa. Mawakiri matuĩkire akora atĩa. Atui cira majaji magũrũkĩire ha. Gĩtuĩko gĩatĩirio ha nĩ majaji. Arutani marĩrire physical mbeca cia ciana, mbeca cia thukuru. Marĩrire kũ. Marĩ na mbaca. Ciati ciake. Arĩa mendagia iria mekĩrire makinyire gwĩkĩra iria maĩ atĩa. Njamba cia ita ciakinyire gũthiĩ ita-inĩ kũraga andũ matarĩ ngero mekĩte nĩkĩ. Ya arĩmi, ya hunjia, makinyire kwĩra andũ mekĩre mbaca nĩkĩ. Na mbaca endio mbeca ũtware gwaku nĩ ũgũtoka.
muhujia wa ndeto cia Ngai akinyire kuheana ndeto ciake niki ucio no muhujia na aturi ahuria biashara irori mundu akarora akauga ngati atiriri bururi arizi ateti dudu na dudu na ciatu kire dudu kia makara atia ateti matriki aho itata mikemanio makauga morate timatiga gigachuji gaciana ciao kurago no ciana cia bururi ciurago tondu ni ciaca niki inakuwa kike turacokera ciugo ici oiria cia radio nĩ arĩa marĩ kuo 2018 AD na nĩrĩo maragia yeohanirio na tũtigacoka gwatwo mĩaka rĩngĩ tondũ nĩ harĩ mũndũ wokire wĩtagwo mũthũngũ nake akerehe macharati make harĩ mũtũrĩre wa mũgĩkũyũ nĩ hahĩtĩirie rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ nĩ ha rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rwakinyire rũkĩmenana na rwarĩ na promulgation nene ũguo atĩ bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai na tũrĩ a Ngai na Ngai witũ nĩ ũmwe na ndonekaga na ikaraga igũrũ nĩkĩ gĩtũmĩte thutha wa mĩaka 800 nĩ kũgarũrũku warĩ na mũirĩtu ũthomithĩtie na nĩma akarathimwo nĩ Ngai agathoma na akagĩa wĩra mũnene watu ukamwendia ta kiogo kia ngari ya mwaki mwenda wake wa meda nitidake muhikia todo nwerumire kini ni umuthomithitie muno mwiritu obiro nekidu kimuyika kinene muno aheirwo mwiritu kadi ya mwana nirishire rĩrĩa thĩinĩ wa mwĩkirĩrie wa Ngai wa Kĩrĩnyaga kana kauga kĩũmbe thĩinĩ wa nda ya nyina atĩ mũthenya ũmwe kana kau nĩ gagatuĩka nyina wa rũrĩrĩ wĩna mũirĩtu ũcio waku no mũhaka agakorwo na mũthuri wake na nĩ kana ka mũthuri ũcio mũthĩni nĩ kahĩĩ gathĩni no kũrĩ kĩrĩa kaigĩirwo nĩ Ngai ati watho wa Ngai ciana icio nĩ ikagĩa na ciana ciao wokate na warugama na wahinga njĩra vipi umetandawa wakirinirie njĩra ya ciana nĩkĩ maya ni kongamano ya gwĩtana mũcemanio twambĩrĩrie twahotithio nĩ Ngai niĩ ndingĩhota ona ndingĩhota gwĩta ona ndingĩhota no nĩ kũrĩ andũ marĩ na ũhoti atĩ thĩkia nĩ ikiago nĩtuĩke promulgation ya mwisho ĩrĩa twaguo na kuma ũmũthĩ tũgũikara ũũ na no batiĩ gũkorwo arĩ ho nĩ andũ othe akristiano bũrũri ũrĩa akristiano bata mũno ũrĩ mabishop wa bata mũno ona ndangĩhota kũrĩa arutaga irio na nja agethe ũrĩa makũrĩa nake akĩrĩa na mũndũ akaigua nĩ arĩa angĩ nao magoka makebandĩkwo marĩtwa marĩa ma bishop na ti bishop nĩ majambazi
maria mamurĩtwo nĩ Ngai na mũndũ nĩ aiguaga biũ nĩ aiguaga niĩ nĩ Ngai ndũmũkagĩra niĩ bishop nginya ũyũ nĩ Ngai harĩ bishop ngona Ngai ndaoĩ Ngai ndamũĩ na nĩareta bishop alafu ũkĩria bishop rĩtwa alafu ũkĩria bishop rĩtwa tũrĩ na andũ abata mũno mabata marĩ thĩinĩ wa kanitha mabata mũno nginya ritho rĩa Ngai rĩkoragwo harĩo tondũ ũrĩa Ngai atangĩka no wĩkaga akahingia rĩtana rĩa Ngai ũgakorwo ũngĩ nĩokire na athũkĩrio ũrĩa hau nĩho hakinyĩte mĩaka 800 mĩthiru nĩguo Mũgĩkũyũ auge tũtigacoka gwathwo nĩ akarĩngĩ no nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ airũ andũ Gĩkũyũ gitũ gĩtirĩ na that history marathondeka macako na tũmacako ona makenda kũrehe etagwo atĩ Cibũrũ yarĩ Mũrang'a wa Makeri ĩni ndarĩ Hawara wa Makeri yarĩ Hawara ya Karũri rĩu wathondekwo akerwo no nĩ ndeto irarutwo kũndũ kũngĩ kũnene mũno ndeto cia rathi ndũ ihithagwo na kĩrĩa na thimũ rĩu ũtakĩrĩ wa ndundu ĩyo rĩu andũ maigua thimũ ũguo agataũra o ũguo kĩenyenji atoĩ nĩmenyayo ta rĩu ici ndĩraciheana nĩ gũkorwo ngoragwo ndĩmeciria wa mũgwa wa Kĩbirũ na nĩkĩo irahota gũkinyĩra the society na hii nĩ kũrĩ gĩtũmi na nĩwe nĩ ũhoro ũyũ tondũ ihinda nĩ ikinyu twĩke promulgation ĩyo nĩwe rũngaga Mũgĩkũyũ na nĩwe gũtũrũnga mũthũngũ aingĩrire atĩa bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ na akĩte makanitha manene mũno na athũngũ arĩa mathire gũkũ marĩ athũngũ abata mũno magĩtwo mũciĩ makĩrwo mũthiĩ mũhunjie mũndũrũme na mũndũrũme mũndũ mũka na mũndũ mũka na mwaga kũhunjia na ingĩ makĩnyarirwo tondũ nĩ policy rĩu ona ndũngĩmenya nũ ũrĩa Gĩkũyũ gĩatũraga kĩrĩ gĩciku ũthingu wao ũkĩeherio nĩaimũ nĩiri magwĩtwo athũngũ nake Ngai akiuga ndombire thĩ na ngĩmĩiga mawatho-inĩ mũtũũro wake na ngĩiganania imera andũ a kũmenya makagĩa kũrĩa rĩu Ngai nĩ ũrahũrana na imera nĩ tondũ Ngai marakara ma Ngai mathũkagia nature marakara ma Ngai mathũkagia nature thukuru twathomithĩrio nature study na mũthingi ũrathomithagia nature study ndarahota kũmenya nĩathũkĩtie nature nĩkĩo mwana Mũamerika arĩ harĩa arĩ Europe ĩrĩ harĩa ĩrĩ tondũ ihinda rĩao nĩ rĩakinya tũtũrĩte na kĩmera kĩa mĩaka 6,000 Gĩkũyũ nĩ tũũrĩa tũtitaraga na ũngĩ witũ Mayazi nĩ moĩ Hopi nĩ moĩ ndũrĩrĩ icio nĩ ciũĩ atĩ tũrarĩ mĩaka 3,000
na nĩ hĩndĩ irathira. Tũke kĩmera kĩa mĩaka 1000. Na no mwaka ũrĩa ndĩraria njari, tondũ nĩ njũĩ kũrĩa tũrorete. Harĩ kaũndũ njĩraga andũ na matirĩ matinyitaga na matinjũragia. Elizabeth Park Uganda. Mamunya njogu miguoko ciothe cia munyu. Tũcogu tũrĩa twaciarirwo tũcogu tũtarĩ mĩguoko. Nĩ Nisha ekire ũguo. Nisha nĩ ndĩkĩra tuonaga na maitho, no ti nĩkĩreka nĩ God. Mũthũngũ ndarenda kuga Ngai, God. Augaga Nisha. Tondũ nĩraigua Ngai ndarĩ kuo. No Nisha ĩrĩ kuo. Nisha nĩ wĩra wa ciara cia Ngai. There's no doubt about that. No ciara icio nĩ irĩ mwene. Nĩkĩrona nginya Mũamerika nĩakũharagana. Na haragana nĩ mĩtugo ĩrĩa yarĩ Sodom na Gomora. Na ithuĩ tũkarora nakuo, tondũ mũthũngũ nĩauga. Na mũthũngũ nĩakwĩra wabũ ndiũkũhanga no ndiũkũhawe mũcanda, gũtirĩ mũcanda umaga Amerika. Mĩcanda yothe yumaga kũrĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ muoyo ũtarĩ mbĩrĩra yake. Wewe tũcore ũkĩgwa ũrĩ kinyi wa makinyi na emperor wa maempera na president ũrĩ hinya mũno thĩinĩ wa thĩ, no mbĩrĩra yaku ĩrĩ ho. Rĩu wathiĩ kũ? Ũtire kĩrĩa gĩgathiĩ nĩ muoyo na ngomi ciaku nĩ igathiĩ. Na nĩigatũũra ikĩambacakaga. Mĩaka ya mbere 90 itakũmenyekana kũrĩa igathiĩ. Amerika marĩ na thĩna gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na ndĩrorio tũhĩte thĩinĩ wa kongamano twĩyũria atĩrĩrĩ, ciana citũ tũciĩre tũhĩ na tũhĩ ihikanie na ihĩ na ithuĩ mahikanie na ithuĩ tondũ rĩu thĩ nĩ njũru, rĩu ndũngĩcaka na wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ tũkwambĩrĩria kuona. Wakorwo ũrĩ na ngothi njũru, no embrace maũndũ ma Sodom na Gomora, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũkuona. Na andũ arĩa makorwo marĩ hinya mũno na marĩ na hinya mũno nĩ maithe maitũ marĩa maritĩrĩra. Gũtirĩ kũndũ andũ makuaga, no kwehera from this kuma haha ũgatwarwo harĩa. Kĩmwĩrĩ kĩrĩa warĩ nakĩo gĩgatigwo thĩ, tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ product ya thĩ. Gũtirĩ kĩrĩa. Kũrĩ potassium, kũrĩ iron, kũrĩ gũtirĩ kĩndũ. Minerals iria tĩri-inĩ nĩcio irĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na nĩkĩo Ngai ndangĩtĩkĩra irio irathiĩ nako. Na no mũhaka ũkue. Minerals icio itigwo kũu. Muoyo ũthiĩ. Muoyo nĩ fallen. Ngai wendete mbeca atĩa? Na nĩkĩo kĩu mũndũ wendete mbeca atĩa? Atĩ a whole bishop, cardinal, akĩhunjia arahunjia tũmahunjio twatũma waga. Atĩ kanitha no embrace. Usenge. Usenge na usagano. Nĩ twakinya handũ na twahĩtũkia. Ndũngĩhĩtũkia. Ĩyo nĩ territory ya Ngai. Na tũtirĩ na authority. Second World War.
Yathigari kitu kia thire second world war igithie Bama igithie kura kungi kuri kindu kianukire. Afogo makoro mai aragwiti. Utogo yaguthie norio ke oriri. Icio nicio mokire ndituigia mokire na kiguko. 1946. Nanu ikiambĩrĩria. Nino nduge mũthũngũ akaga atia makĩharũkia gĩtĩo kĩrĩa mahetwo nĩ nyeuthi nĩ Gĩkũyũ tondũ gĩkũmetigagĩra mũthũngũ monaga ta Ngai rĩu nĩ tũkũmũringa. Nĩguo basi magĩthondeka Forte Group rika rĩa Forte. Makĩambĩrĩria gũthoria macibũ mariĩ tondũ marĩ tayari kũrũa. Ũyũ nĩ mũndũ wa tũhũ. Ũyũ nĩ mũndũ wa tũhũ mũno. Mũmuonaga ahetuĩte mũndũ wa bata. Atĩ nĩ farmer, nĩ settler. Augaga etwo Bwana. Na mũtumia etwo Mamsaf. Na ciana ciao cietwo Baba Dogo akaambia Mamsafu akana Bwana Dogo igacia. Ici haya matũitagia kĩrĩa. Matũitagia tũhabu. Akao tukome nao. Gĩtĩo nĩima hau ĩgĩthondeka ita rĩa Mau Mau. Ono mũthĩ nĩ gĩko kĩatũ. Na nĩkĩo twakinya kongamano-inĩ tweta narĩ. Mũndũ mwera kĩrũgame. Atũreka ciana citũ. Twambĩrĩrie kũbundithia tũhĩĩ twitũ. Kahĩĩ na kahĩĩ mathiũrĩ. Human rights pumbafu. Ndũreke mũthũngũ akuoya rĩriki. Gĩkĩ nĩ kĩroko gitũ. No mwanga tuĩke kongamano. Mũcemanio wa mbere tũthiĩ twĩke mũcemanio tũcoke ũgayanio. Arĩa magũtwara ndũmĩrĩri Nyĩrĩ mathiĩ Nyĩrĩ. Arĩa magũtwara Mũrang'a matware Mũrang'a. Arĩa rũgũrũ matware rũgũrũ. Tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ mũtũrĩre witũ tũracaria. Ati Mũgĩkũyũ Mũislamu ndangĩenda kuona Mũgĩkũyũ Mũkristiano. Mũgĩkũyũ Mũkristiano ndangĩenda kuona Mũgĩkũyũ Mũislamu. Na tũrĩ a Gĩkũyũ na Mũmbi. Ũrakora nĩ Mũislamu. Mwaria ũhoro wa mbũri cia kĩama kana ndũĩ. Mbũri-inĩ cia kĩama nĩ Islamu aigana mwĩtĩte kũu. Nĩ Islamu aigana mwĩtĩte mwaki-inĩ. Na nĩ mabatiĩ gũka. Tondũ Kĩbarĩ nĩ atĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Reke tũigwe na igũrũ ya gũkwĩra. Reke Mũislamu oke kana nĩ Mohamed Sheikh kana nũ kana nĩ Alhaji. Ũka tũcire. Ũkacira ini ũyũ witũ tũcire. We Ngai waku rĩ nĩ ũmwe nĩ Allah. Nĩtũgũkũũria ciũria Mũislamu. Maũndũ maya Quran tukufu nĩ ĩtĩte mũndũ ũmwe ũthiĩ na mũndũ ũmwe ũrĩ tatwĩre. Awe إخلام كلام إخلام وانتباك تغير أو كميتا نغنيكي نغرو نحرام وحرمو بكويو أيتو نيدا وتغادي بتوكا موتيرامو أنكو هرو نموغي نموتيرامو نيكو دراتي تغادي ترسي مواكاي ويتو ورا واكو na ndĩtĩrĩtĩragia nĩ tũnene mũno. Tũrĩ maũndũ make mauma kũrĩ andũ marĩ mbĩrĩra makomire.
tondå må thuri rä ngä arä gå kå na agä kua na agä thikwo nä må thuri må tä gä ku ciana ciake nä wacenge thä-inä wa Sodom na Gomora nä riũa rĩraikirie maĩ marĩo riũa mwaki wa riũa nĩguo wahũrire Sodom na Gomora no scientifically gũtirĩ mũndũ wĩna kĩĩ na gũtirĩ mũndũ waragia nĩ riũa rĩacarikire nĩ riũa rĩacarikire rĩkĩhũra Sodom na Gomora andũ arĩa marĩ kuo makĩnyitwo nĩ kĩndũ kĩhana cancer ya skin cancer na maũndũ maya no mecokere nao nĩ makĩhanĩka reke mũthũngũ acire na ũrimũ wake reke acire na ũndaimũno wake na ithuĩ nĩ hĩndĩ kĩroko gitũ kĩrĩ ho Hitler nĩ arĩ maũndũ maingĩ mũno tire moru mũno no nĩ arĩ kĩndũ kĩmwe augire mũndũ ũmegũthiĩ na ũrĩa ũngĩ ũrĩrĩ ahurwo risasi kĩbendera gĩkĩ twareherwo kĩrĩnyaga kĩrĩma gitũ kĩa Ngai witũ Boniface Mwangi makua macoka gwĩtimũria nĩ ndĩramenya kĩrĩma kĩu na Ngai ũrĩa warũgamirie matu kĩnyitanaga atĩa ndĩraria ũhoro wa mũtuthũko ũrĩa warĩ kuo na ũgĩthiĩ in succession rĩu ndĩraria ndeto cia profesa Ouma Muga na ũngĩkorwo nĩ ũĩ kũmũkĩra ũngaragi gĩgĩcoka kũrũrwo kĩrĩ na energy nĩ kĩrarĩcio energy from the cosmos gũtuĩka nĩ recipient wa energy positive energy from the cosmos it makes all difference wathikĩrĩria kũhoya ũkahongora nĩ hĩndĩ kanitha igũrũkire nĩ icokire kũu tũtingĩthiĩ kũu nĩ gwa Shaitani wacoka kũrora mũndũ ũyũ rĩ mĩtugo ĩrĩa areka ona acũkĩirie ahunjia arĩa a Ngai arĩa manyitanĩte na Ngai ĩno nĩ kongamano tũreka tũyarie tũrĩ Gĩkũyũ license ya kũingĩra kongamano nĩ Mũgĩkũyũ haha tũtiraingata andũ na tũtikaingata akorwo nĩ tũkuona nĩguona fati gũtirĩ mũndũ tũkaingata nĩ atĩrĩrĩ mũndũ akaingatagwo akeingataga tondũ ndaraigũra twaruga tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa Ũgĩkũyũ nĩ njiguaga kĩeha mũno tondũ nĩ ndarĩ thĩinĩ wa redio ya Coro na kĩrĩra gĩakwa ndendaga kĩnyitwo nĩ andũ a kawaida atumia na abuja kawaida rĩrĩa mũndũ na tũgagĩkĩra hwaĩ-inĩ ũtukũ ti rĩrĩa ũcio nĩ arĩthirie ũcio ndarĩ kuo nĩ ũtukũ magacuni ngambĩrĩria kwaria twatũgũtirwo nĩ Mũgĩkũyũ wĩtuĩte mũtongo nake harĩa nĩ problem manyitanĩte na atongo marĩ Mũthaiga Country Club ona niĩ no njerie like an authority ta mũndũ empowered nĩ ũranyũmbire we really struggled mũndũ ũrĩa ũngĩkũha mathĩna marĩa ndarĩ namo gĩcoro-inĩ no nũngari wa mũcara program nĩ cikinyire handũ na hagĩa akakũnina program akamĩongerera 5 minutes thimũ ĩkauma Mũthaiga Country Club ndũngari nĩkĩ gĩatũmongerera gĩgabaikio thimũ ĩkahũrwo harĩ Mũgĩkũyũ arĩ haha wĩtuĩte nĩ mũtongo
Great. Directly Radio Muti. Na empowered Gomina Dore Mali Bidera. Afata. Ati Yasata Atu. Araika Are. Are Mari Bidera. Nagai. You could check it or get a idea. And out you would take the other demon. Only what I'm going to Jackina. I give my Gerard. They will take you. What David Hanna married to Daku Gure gave with that over me hated to our choke candidate to which your candidate would go at it. Niki Kirato Maturu Makanisai. Niki Kirato Makanisa. One Cristo. Nikanisa Togo to me Cristo Nikanisa. Wow, guy. Don't you have to Cristo? They look at you must go my Hudika Muka. No, it's a Mundo Uria Ubi weird. That's a great picture. Niki Kraken. Where do money at Mogura? Need Mohonoku on a marking a cohort degree. Uno Mohonoku I took Teddy. Ono Mohonoku Akaki, oh, Horakuria Hanoku Areko. They need in a mortan. Amadike, Madikure Mariuka, Nekoivo. Nana Hanukuma Mogoko, no yata see. Matiru. No, Nara Hanukuma Mogoko, the Mayandine. Inaki Mohonoku. What to think? Toi karage ko toi karaga dauga to 18 miaka magana manana niro twa tugane tenda okehetu yo tutigo choka kwa to miaka iki ni concept ya jaki ya tuika rori roi ko ni toeka supposing no tunaona natukagura natugichokaga dinyo cia maite maitu nikugarurukite ati ruracio no ihanyihie kana tuokerere twatukana tondu ndereti nigwikinya nginya matura-inĩ nĩ ruracio nĩ kuongerera kana nĩ kũnyihanyihia mundu abati kugĩa ciana cigana mugongo wetu wakĩrie ciana igĩrĩ ona kũngĩhoteka ndũkagĩe ciana na nĩkĩo raigua mũndũrũme ahike mũndũ tondũ mũthũngũ ndarenda ciana mwana no waku kana no wa Ngai haha nĩho hagũcenjia maũndũ marĩa tũngĩcenjia no menyo ũgacenjia kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ na kũrũgama kĩng'ang'ainĩ nĩ andũ macokanagĩrĩra na andũ ĩrĩ ũndũ ũngĩ macira ma Mũgĩkũyũ mothe magĩcirwo makoragwo ngomire hau ancestral state nĩkĩo nĩmetigĩrĩtwo mũno na Mũthũngũ nĩatũire mũno roho ma andũ arĩa marĩ muoyo na mendaga no makenia mendaga Mũthũngũ athia ndĩrĩra-inĩ akuĩte mahũa twarĩrĩte na maragia mũno hau awandoka ukuona na ngiria ukuona na no biashara yakwa thoku makaria mũno no we uri Mũgĩkũyũ ndagwĩtĩka kĩtie ona Roma kũrĩa Vatican harĩ Kariuomo mainaga ruta arĩa matũraga kwa ngoma Mũthũngũ ũyũ ũrĩ tũraga kwa ngoma no angĩkorwo niĩ ndũraga kwa ngoma rĩ na nĩ ndĩrathikĩrwo ũrĩa baba ndutire
ũrathiĩ na mbere we na kũu ona ũhoere to gũkũ kũhoyagwo na kũu nĩ kũhoyagwo no mũndũ ndakwenda huyo ũguo no nĩ aukwĩra shetani pepo akindwe ithe waku ithe wa mũndũ ũgakinya kũmwĩta na spirit kũmuruma kuma spirit yake ũgĩkĩruma spirit ya thoguo rĩ nĩ spirit ya Ngai ndahotithio nĩguo ndĩrenda gwĩta kongamano tũcemanie hamwe tuge nĩ kĩbindi tuge kana nĩ rũrĩmũ gĩkũũ gĩothe ũkaai tũtige kuma hau tũgane ũguo tũgane mĩcemanio nyerezi ũguo na inyuguo tũikare ĩno nĩ kĩndũ gĩkagwo nĩ Mũgĩkũyũ na wekĩtwo hĩndĩ ya mũico mĩaka 800 kama wanjĩra nĩ mĩaka 805 na impact yaguo ĩthiĩ ĩkaingĩra nginya ũkiri-inĩ impact yaguo ĩingĩraga nginya imperial seat of majesty kũrĩa Ngai atũũraga wakĩiguaga andũ aya nĩ aici kĩo matongaga nĩ kũiya andũ aya nĩ ndii andũ aya gũtirĩ andũ matarĩ kĩrĩra kĩao nĩthirikari na gũikaraga ngĩririkanagia nĩ athuri nĩ Sacerdotal College of Seers nĩguo metagwo athuri arĩa makoragwo kĩrĩnya na ũrĩa tũthiaga noguo gwathiagwo na noguo gũthiagwo ũrĩa tũthiaga ona hau gĩkĩtũmaga ũguo nguo ũrĩa tũthiaga ona Jomo Kenyatta 1972 none kuga mũndũ akiuga andũ gathiĩ kũu Kristo arĩ kanitha-inĩ nĩkĩ kĩrakumbũra ũrathumbũka nĩkĩ na ndũkũhunjia mĩaka makĩria ma 100 tondũ ũrĩthi nĩ ũkũrire ũrarũgama nĩkĩ mũrango-inĩ ũkagiria andũ magece Ngai Ngai twĩrutĩte kĩgongona kĩa nyũmba na matigaburia acio nĩ kĩgongona na ithatũ ũthiĩ ũrũgamie kĩgongona nyũmba na kĩrũgamagio na araika 7 na namba 7 mũndũ ũrĩa ũĩ kũmĩtũmĩra wega thĩinĩ wake nĩ Mũgĩkũyũ ĩyo nĩ aheirwo nĩ Ngai nĩkĩo ũrona General Mũgĩkũyũ athiĩ gũteithia mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩkĩo ũrateithia Joshua 13th century ici General Mũgĩkũyũ we have all the record nĩ citũ ti ciao na ti cianyu gĩkundi citũ ciothe cigagwo nĩ athuri arĩa 12 na angĩkua ũngĩ aku ũrĩa wakua nĩarĩkia gũthikwo ũngĩ agakundũrwo ũguo ndikithiagaga mũndũ nĩnjũĩ nĩndahĩtanirie na andũ a Ethiopia nĩtwaiguaine tũgĩcoka tũkĩhĩtania tondũ watakuga the covenant ĩrĩ Mount Kenya na ũmothuga the covenant ĩrĩ Church of St. Mary na harĩ mũthuri maigĩte hau mũgwakĩte wao ndaumaga na hau noho hau church atwaria Queen Elizabeth kĩmwĩrĩka kũrĩrĩ haha na nĩ as punishment the buroko intaneti yakĩngiĩkaga nĩ mahingũrwo ĩkaga matiahingũrwo atĩ ona wathiĩ Ethiopia ũkona matirĩ na access tondũ nĩndacenjia mũrũgamo wao na nĩo mekaga ũrĩa mũno
no ile ndo jitu makoro marite Eh. ndio ndo wako the covenant na ili choke krepo nikikia tuma micho ki Mount Kenya na du many celebrities ndio kama matrinya na ndio Kenya ni gravi kuhona na gudi na grahona na in honor the 12 elders in Mount Kenya. We niki we, no we kariuki, we mwanki niki. You embrace your gai waku na gai waku. Na tui, uri mdu, uri special. You are a special person. Turakara hiya niki. Turaruke kanisa niki. Wa Kristo. Eta mundu uki wede. Nyodo wadia, yeikoro kanisa hii. Niki kiratu matudukiri mafata. Wera, kuri mafata muno makadi mafata mabicho mafata muno kafiri kimiru kitere muno wafata muno in the field of medicine negoda mudu makari area medicine na education na family life urake muria kiwe uroja gatore kiki uroja PCA kanisa chachiri ya ore hare kanisa ya ore hare ya sabato itumutumu icho ni shote tuje tuleheana wena mundu mugora muria ki nogo wake tiwa maigirira tiwa kuhenania tiwa kwenda pia hata yako na wara mo ugo ndio kwa hapana uchi tuguo hopo tujeni ukora ugo bisan na hari nayo kwa mundu moke reke turugane ichuri adoitu mureke turugane ichuri tutuike gikudu tigero azuria polisi yake amo yake hivi no rikuri nago rike mundu rute kuwe mweni azuria polisi yake amo yake hivi tu nonoku hivi tu mwaide witu tuli mware wa ife witu polisi ago amo yake nenyu ago murori yake fara na efa dorori mundu mugoke niki atu marorani atentule makona yama chama ti hana dole mo kuwe dole mo gerasa atu machapani machamani choke tu ni matokeo kuri atu mariguku ago na miapata muno ago ale turauga mari na tena ni ago itokia mundu ni arenda siku ni guone ya kuria na kahenania muno na gatwara propaganda mawira mazi ago gwetete mothe matirutagwo na propaganda ni makoro manyitanite na mundu uri mbirira tukaguti guthukia ndundu yene ni ukuinamanio ni aria mari mbirira aruithigo ruu wikio riko thenya mundu akwiraga ndagutigira ngai ndekaga punishment icio ciĩkagwo nĩ maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra
wona mundu muguharia ukeuria uri ni mundu mugoye uri oho muthuri hindi oho wecinjira haku rikinathia we nawe wakorwo uri mundu mugori uroria baba ki na baba arĩ na rũthiũngũ rwa spirit ciao ũraigua baba arenda Dominic no no Domenico no ikara harĩa ũrĩ na tũheane gĩtĩo tondũ ũtũũro nĩ wa Ngai. Tiga gũthiĩ gũtharia kanitha. We na ũrĩ kanitha-inĩ tiga gũthiĩ nawe gũtharia nakuo. Ikara harĩa ũrĩ. Acio othe gũtirĩ mũndũ Ngai atoĩ arĩ ho. Ngai nĩ energy. Araika nĩ energy. Ngomi cia arĩa marĩ mbere nĩ energy. Ũrĩa meranaga na kũu tũtiũĩ no tũĩ gũkũ. Reke twĩyũrie. Magongona maya nĩ tũbatiĩ kũruta mwaka ũyũ. Mweri ũyũ nĩ tũbatiĩ kũruta magongona maya. Ndũkae gũthiĩ gũkuo ũhoro wa rũrĩrĩ tarĩ we. Nĩ twakinya njama ya Ituĩka. Njama ya Ituĩka ĩsponsagwo nĩ athuri acio 12 nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga magic. Nĩ remete mĩaka igana. Ũgakorwo nĩ hĩndĩ gwĩko ũkona nĩ athiĩ nĩ ahoerera tondũ ĩyo ti ya airĩru. Gũgakinya gũkĩria na gwĩkĩra muoyo fossil nĩguo yũke nĩguo mũmĩrute rũkore. Hatiga gũbanga na maũndũ macio. Tũrĩ Ngai ũrĩ igũrũ mũno. Tũrĩ Ngai ũrĩ igũrũ mũno. Rekei twĩke mĩcemanio. Tũke tũrutane twarie tumenye mũikarĩre ũrĩa tũgũikara. Tũkĩheaga ũtũũro gĩtĩo. Tũrĩ Gĩkũyũ-rĩ, nĩ tũbatiĩ gũthiĩ kũhoya ũtukũ. Nĩ maũndũ ta macio kwĩyũria. Tũrĩ Gĩkũyũ nĩ tũbatiĩ gũthiĩ kũhoya Ngai witũ ũtukũ. Ngai wa Bibilia yauga nĩ mĩtheri. Rĩrĩa tũkũhoya Ngai-rĩ, nĩ tũbatiĩ kũrehe tũkahoe ngomi. Ngomi ici twahoya ũtukũ-rĩ, nĩ citũ kana nĩ cia ũici? Nĩ kuongerera thaburia iria nĩ kuongerera thaburia cio. Twekĩte ũguo mĩaka 800. 5 mĩthiru nĩ Kamau. Na memory nĩ atĩ tũtigathwo rĩngĩ mĩaka. Ũguo na tweke ĩno na twarũgamia maũndũ nĩ gũkũgĩa kũrĩ ũrĩa rĩtagwo. Na haha ndĩrona nĩ ũhoro mũnene mũno. Ũhoro ũngĩkinyata. Ũkonaga andũ ahoreru, andũ matirĩ na korokoro, andũ matirĩ na cĩina. To mũhaka twetererwo nginya tũrĩ hũrwo. Nĩ tũkere gĩkĩ. Na ũndũ ũyũ nĩguo ũremaga. Na andũ niĩ njũĩ moĩ kwĩregulate nĩ Gĩkũyũ. Na rĩu-rĩ, mũndũ ũkahoya athondeke mũhiano mũicũhie basi. Ũcio nĩ kũringa tũkaringa. Nĩkĩ Mũgĩkũyũ rĩrĩa ahoya mũhianano mũicũhie. Arutũrwo kĩroko tene na indo ciake amenya angĩagire gũthiĩ nĩ moragagwo. Nĩ kũragwo moragagwo. Ũguo mũndũ aumaga tene. Hihi mbere ya rĩrĩa Mara ateithĩtie. Na kũrĩ andũ marathunga Gĩkũyũ mũkauga rĩrĩa Mara ateithĩtie nyina gũtirĩ kĩndũ ta kĩu we. No mũhaka tũrũge na tũbunge Mũgĩkũyũ witũ. Nĩ Mara wateithia ithuĩ tene akĩmũkonia barabara. Kana Ruto Mũini. Nĩguo Arabu makĩhũra ng'ombe ciao mamũrangĩrĩria arĩ hũ. Nĩkĩo aratĩra ũtukũ. Atuĩke nĩ ng'ombe cia mũranga. No ti nyina wateithio nĩ ithe. Nĩ
kunyita choga mundu kunyita wazo undite wazo ariko oyani to akorige itimo orotire kirumi wisi itimo todo yako garurania dori ideke uga kono nai wa udu kirira yurigo itumo nyora wanika ubu mundu ekaga keko tatukora dio nanga dio todo wakora go mani mu maundu mara tuguchira ni mutu guchira tuoka kuyalia nano to ikarate yana nire yana chito yana chikiatika akane rubacho nura hinga tena ati ari no magire chiana muno ginya mafena makauma kuri gomi ni todwa ero racho amacho ni mu maundu mara tuguchira gahia to hakanya to yana mu kanya to hakanya ni tugiga mundu wika pons ndopati kumenya uri mwitira muno uri mwiko tuikara ukweli tukiguikara tahidi ura maikara uri mwiko na mutimia wako ni mutugu influence ya mutimia mutugu yukitete wako nyumba nono akamutimia kamenya mutu wako ni mwiko na kiokona yaradi maya owe koi wako tutika wau owe tutika noti kudia chan kiwiki kile mukaradi kile atu tagitwa ino media yangu so kilisia masani ni mwasa ni kwake kucho kelia ocho kelia todo twali kirone mo nikiro niori ni to ikrege tsie no to abe to corona mchama kuma u mchama no breko oti kare nderi boika echoka nigiru atu tuina dogi mo todo ko tukihuno nisayo uri ukite bururi nigai kurwareka ndio nikigayade amara kama baga ukuhukia moweko anage makifuburo kwa kile mozo ni ari kile ro tokai wa uyo ni munchi ona tuko mutunya no bairi ara kile no ko yara ya kono maika nyumba ona ne tuwe ndio ndio dari kidogeri kake yake todo dari ndio arenda mwithara ni aja tabara habiliari azukire yaku ndio makatuki ni mtu ule wito na tuchoke kuiga ituraje tokeaje re depo magesho ni wewe ko ogate nipate kilia moyo ko ya timia ike yeti ni ndararuha iveti ko yari tokearia uri kora kia na tegi tuti nafu todo aturi ndio matu kile aka aturi no tuleke muleke gani otini kana uri mochi afikuchia ile hacho kile kufupa hili ya kile president yorario kile mundu atia hata hiyo Amerika una Yo matigatia. Ndio kutaka. Ole matigatia. Nenda na mtikimo. Yo no reile kule tagia. Kati Japan sana kuna. Yo ni trade ore mara Germany na save. Faraka no la midi.
mara ara mete kiri mga twikira ya kirmani tukihukinya hau please reke tutungane na tugie na athuri aitu aria magutongoria kuma akorwo ni aturi tugie na andu akorora utumiro akorwo ni ako kukamano goko ni ako makearia twirunge micuri twicokie harĩ Ngai witũ rekei mũndũ wothe aparticipate nĩ tũtige kũnegenania nĩ tũtige tũĩ mũkũrinũ ndangĩrĩa irio na thayũ ũyũ nĩ ngũrinũ ĩno tamĩre ya bebi arathire kũ mũkũrinũ ũcio arathire kũ aina right tukuru nake na tũmũtitribute tumenyera tũgũka rĩu tũrĩ thĩinĩ wa 21st century ũmwe ndandĩkĩte tene ũrĩa ũrathagwo in 21st century ndĩndandĩkaga ngĩhurunjaga information ndĩthiũrũrũka na kũrĩa ĩrathiĩ no harĩ mũndũ ũkaigua rĩu nĩ hĩndĩ ndiramenya nĩ maiguaga lakini tuzikamilirie mtu wakinya handu tukeragwo ndugathake na mũgĩkũyũ ndugathake nake waringa kamwe ombanagĩrĩrwo nĩoke magoka okorwo kũrĩ kũu ũnoroinga mũgĩkũyũ Sorong na aretwo Rashidi karetwo Mohammed no nĩ mũgĩkũyũ magoka nginya Kristiano woria mũrũ wake woria mũndũ wa nyũmba kĩu nyũmba ya nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi ngĩta program ciakwa Gĩkũyũ na Mũmbi Cultural Museum nĩndo ĩrĩa ndekaga na nĩngũririkana handũ ndathire ngĩigua ndatuĩka Francis nĩ mũtumia mũthũngũ nĩ harĩ handũ ndaragia Jessica House tũrĩ na my press secretary Oliver Tondo mũtumia ũkĩrĩa akĩruta karatathi na akiuga ndakwenda ũkabira kũu mũtumia mũthũngũ no ndajũĩ no kũonanire Gĩkũyũ na Mũmbi na agĩta ajo kũbubũra nĩ kamithoko aragĩtwo student mpumbavu mwenda kũmenya ũhoro wa Mount Kenya haha no heane ũhoro wa Mount Kenya itakũgweta Gĩkũyũ na Mũmbi Cultural Museum nĩ programu nyingĩ mũno njĩkĩte na ngandĩka na maandĩko maingĩ mũno nginya ngakinya handũ ngainduct Michael Prince Michael siukaragia ũhoro wakwa na kũu na saa rĩu ukana kũikia marikazi akĩndũmĩra nĩ wendo wake na research ya thimana ya Egyptology in King Valley nĩ marenda access tũnĩ maretigira tondũ nyamũ ici cia Egyptology harĩa handũ ikinya igacoka kũhũra na ũtiragĩciria kĩ would you tell us no I'm not one of them niĩ ndĩ gũkũ na ũrĩa ndĩreka nĩkĩo Ngai atũire igũrũ ndĩ muoyo today ona nĩkĩo we mũthikĩrĩria wakwa ũrĩ muoyo I wish kondi nĩrathiĩ Karume arĩ ho ndingĩathiĩ hĩndĩ ĩyo kuhana niguo auga kanitha ĩrĩ nĩ tũkuona ti mũihũranĩrwo ũguo ũigue nginya stadium nĩ ciarĩho na kila kitu ũthiĩ kũrĩa ũrĩ no mũgĩkũyũ ũmũthĩ nĩ mũgĩkũyũ ũngĩthiĩ arekere hau tũrute wĩra kana kanitha decision cianyu ũguo mũrauga mwĩke tũthiĩ kũrĩa today there's nothing really people would do mararuta no I hope
nani no tulike maundu manene muno twike mkimanyi witu wake kuwitu twathi maundu maitu tutwari kirigiti tutwari urimo tutwari tutwari maundu maitu twathi about our politics akrondu kwaria ihigani ki mundu ndagatutware bara-ini enda ndui tugina mukithukiriuki hihi tuikare myake magana manana wamwicu twekire 2018 Jericho ikihorora ho around the time ya contemporary times ya Joshua. And I wish God na mundu witu Drago ha. Professor Drago. I wish. Kono tutodi ke program lake ha. Noko naga niaragi yumuno na bukundi ya titiyo konaga. Na it is a generally get ukro tole na duta Professor Drago. Ya duta Professor Kehubu Sayo. He is down to earth. Timudu mugi mono muhoro dawa. Go bari dino. At a global level. Nani hawi kurukasi. Anai kurukasi. Haige kuruki yao. Watu kimenya. Etu tachu niu. Tutugani nagita na kweta. Nagimere. Kamizura urasere kei tuteisan. Naduaki okimino. Ta Aisha. Aisha Wagari. What she had done all about Quran Tukufu globally. She's a celebrity and so humble. Aisha Wagari. Aisha Wagari eri wako ni Professor Kehubu Sayo. She is number 11th in the mastery of Quran Tukufu in the world. Yani, woge kuumutu. Toki chira toki mutiga jasira. Krepsi yake tichionaga. Akialia wakini wa Kuwait. Akirikio kariku wuni mutu kani nori wuni. She's a graduate of the University of Cairo. Na miagiri kiu kuika udoma. Chari aro. Because are over 24 years old. Dokika. Unokia 24. No, kororo mutikiriya. Not you can make a scholar. And today she's number 11. Muti moi, mudorato mi ritorno Professor Kehubu Sayo. And to tire the case to mania, to death from Nanti. There's another Muslim in Herodotus. Here's a scholar. When I had you, okay, oh, boy, to correct it. What is Mudu Nakamudu? Potentially go to the Mudu that is a creative guy. If you look at him, what boy, no work, no to Kimenya, to do Wemenya, do you, or in a kid, no take it to take you. Please, Gueda, Konemia, Uria Torete. This year, sir. Eti tuikereze tukegekuyo zetu korotuli wakia kia makiriku tuasondeka kia magia gekuyo diri niki na muno diri kia na muno na niri ugeti kile muno na dirayo orohare because digirete kwaria ona uti tatu ya ikomene. Non giuri utili modo che sia.
yari kuga tamam andå nä macererwo hihi nä wathereria må no å horo wa agenda iria igakorwo kuo na nä agenda njega må no tå tingäikara å guo rå rä rä rwagä korwo tå kä rä na history that is what we did å guo nä guo twekire 2018 na gå kä haraganä å gå gä tuä ka tå tigathwo mä aka rä ngä ona haha tå kä rä kia ndirä tå gå ikara mä igana tå gå ikara mä aka igana nä guo tå rä kie kä uma gä co nä ä gä kwo tå kauga å rä a tå kauga kä hä mä aka ä ngä zaidi ya 800 kana hihi ndiå no nä gathiä må no hä ndä ä yo tå gakorwo twä thingå rä tie na hä ndä ä yo nä å igua må ndå tä akiuga niä no nyende gå ciarwo ndä må gä kå yå agä kå yå nä andå a ngai no nyende gå ciarwo ndä må gä kå yå no å heaga må gä kå